toke no horo wa BBI na ni kiriro giakwa kia kinene ni ati handu hatongoria kwamba kurora mathina macio na kurora maundu maria mabata mangiguna andu itu mararora horo wa siasa cia 2022 magitwaraga ati no ni undu wa ng'ani ati no ni Raila turatwarithania nake ni handi ndamwira ati ni giki ndireka ni undu wa ng'ani ni bata wakwa uria munene ni kuhingia kiriko giakwa nie na muingi wa bururi uyu kiriko kiria ndamaheire gia kuga ati nie bata wakwa uria munene ni ndute wira uria maheire wa kurehe maendeleo na wa gutigirira ati bururi uyu andu aitu matikaroa ringi waka guthura na andu magathura mundu uria arenda niguo na ni twagwikia maitho na ni tukumenya no twambe twiyurie maundu maria mabata matukoni gatonya na igua tutige kurehe siasa duni cia guthukia kindu kiria gigakorwo ni gikaguna andu aitu tugithie na mbere kurehe siasa cia kibinafsi handu ha kurehe siasa iria ikarugamirira ma na haki ya andu aitu a bururi wa Kenya tutekwiyuria no wigitiine no withingira wa iragi kana utari na kiria gutuma tutuike tutigakorwo turi ahoi tene na tene na tutigakorwo tukirwo ati tondu ng'ania ndari haria na ng'ania ndari haria icio siasa nicio twokaga kugeria kunina na BBI na ni hau no ho ndugamereire na nenguria gwitu ndamuthaitha tigai kwihingica kana kuhengecwo ni ng'ano cia marimu mundu ndagaite akionoria ati tondu uria waganirwo haria ngari-ini na irumi iria cia gwetwo tumenye irumi ni ituraga irumi ituraga no ma no gatura na no ikarugama. Thank you so much. Kiuria gikurio ni Jeff. Thank you muno Your Excellency. Tukwambiriria o hau arekeria ha BBI gicigo-ini gia gatagati ni kuronekana ta kwina uregani munene wa BBI na ni kuri na mĩario mĩingĩ muno ĩrario horo wĩgiĩ BBI kuri na ataaramu aingĩ muno ona mokite makauga mbeca iria ikahuthika hihi no warĩrĩrie maũndũ macio merĩ nĩ mbeca cigana nĩ mbeca ta cigana ũguo ikahuthika tondũ kuri marauga bilioni 2 bilioni 14 na uregani ucio wĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. My friend ndikwenda gukinya hau tondu ona tutire turakinya hau ona acio maragweta ndeto icio ri mori ona ithabu riu marutite ku tondu haria turi riu ri tweterere signature iria ciandikirwo ri ciambe ituike verified neguo tucoke ni tuguthie county tukamuria ciuria ya koguo ri tiga kuhengeca andu haha ati kuga ati bilioni 2 ni ikuhuthika tamba we uria atiriri agikorwo ni tukuhuthira ndikiwe ni cigana no ni tukiuge ni icio rakigweta tondu ndikiwe kuria mwakiruta ndeto icio ri no ni tukiuge ni icio no thutha-ini gutuike ati na nie ndirenda o kufocus na Nairobi tondu kuu kungi ni mugwitarira neguo thutha-ini o mwaka eo bilioni iriumaga guteithia andu a Mathare na Kibira na Kawangware na o mwaka nicio iciriumagira ri ni undu wa kiria twahitukia ri nie ngurugama na haki atiriri kiria turenda ni indo icokere andu neguo tiga guka ha kuhingica ya iria maiyaga o muthenya ni ikirite bilioni icio igire andu aya ni buri ya tondu rina ndikuhetiga kweka ati kukuga uguo ya tondu urenda gutwira ati ni kuhuthika bilioni 2 ni kuhuthika ndiwe bilioni 1 ni kuhuthika ki neguo we iria cia kura huthira ri o mwaka ni cigana ithwe bata witu ni mbeca iria igucoka mihuko ya andu iria igucoka kuria macinani iria ikurugamirira andu aitu neguo ni twiyurie kihoto kia kiria turenda kuhitukia niki neguo kiria egutuma mbeca icio ikinyire muingi witu kiria egutuma tuhote gwaka thibitari Nairobi kiria egutuhota gutuma twake macukuru kiria eguhota gutuma tukorwo twina barabara njega kiria eguhota gutuma bururi wikare wi kindu kimwe. What is the value of that? What is the value of that? That is the value that we are looking for. Yeah? Na nikio ndiroiga confusion ino yothe irarehwo ri kare ria mbere gukorwo na githurano mbeca iria amwe maiyete iria turageria gucokereria maiyete na project cigana ona ni ndigutinda ngicigweta guku ri cikijete bilioni cigana tigai guka kureherwo ng'ano cia marimu rorai kiria turageria kuhingia
mutikahingwo maitho haha ati kiria gikuhuthika ni giki kiria gegucoka kumira gikorwo gikinene maita 10 na kiria gigagugitira we na igitira ciana cia ciana ciaku githe tikio kina bata kana ini ati andu itu kuhetokia ni muthenya omwe kana kuguithia ni muthenya omwe no muturire ni wa miaka igana mwiyurie niki kinene na nie niguo ndiroiga nie gutire mundu ndiraringiriria gutire mundu ndiralazimisha no ndiramuria mukwihoka mundu handu ona Gikuyu ni oigire inukaga na kiria emeretie reke itwambe tumerie giki ki haha kiria kingi tugoka kwirirwo ri githe to gitu thina wi ha mundu wakwa uregani ucio wi thiini wa gicigo kia Mount Kenya uregani ucio wi opposition wi thiini wa Mount Kenya ya kuhura BBI no uregani ucio roka ni undu wa kindu kimwe murerwo ati ni gugekwo neguo ati no tutire na bata ni gekwo ino tutire na bata ni gekwo akiuria kimwe na nikio nguria andu aitu giki kiratuika ni gigekwo gikoo kiri kiega ri murarega tugike riu niki na turikanie nakio oguo ndiroiga iria ingi cigacoka guka ri githiti gagiuka ni tutigei kuhenio ni tutigei kuhingwo maitho tondu murahingwo maitho mukerwo ati nyamu ino ni araira reke ndigikurie mbeca cioka Kiambu kana cioka Nairobi kana ithie Kirinyaga no uriganetie mugunda na ira ku nigetha gwituike ati ni horo wake please ni tweherie siasa turore muturire wa andu aitu na nie ndikoragwo na kindu kigi kinene thabari ria nie ngerete maica-ini makwa kindu ingihota gwika ni gutigirira ati mathina maria twanona njiriro iria twanerirwo ikaga kuhinga nie nicio ndiroiga andu aitu please reke itu cio riu tucoke tukirwo riu tone twakihu icio ni twekira mondo neguo iria ingi igacoka guka ri nonga twagicirega nonga twagacirega no ici cie haha ri andu aitu ni tucio twikire mondo tukure na kiria tumeretie wanyawira ndirenda mutongoria wa bururi ngwaririe na ona ngikwaragiria ngwire tumaundu twiri nginya marwa ni urandikiirwo matari na PO box ya State House irari PO box nyumba cia mohoro na ona magiukaga marwa macio opinion poll iroko horo wigi BBI ati ona bururi mugima BBI ndingikorwo ikihituka no he maundu maria tondu ni tugithiaga macinana tugacamania na andu aitu na tokorwo ni ndumiriri ni ona tikiuria ndirenda gukuria ni ndumiriri iria unginengera andu aitu thina munene ona bitika nene na mawira manene maria maraonekana thiini wa tuge mwena wa kirimaini ni kwaga gutigithukania 2022 na uria urekika gataga Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, meet, try day. Try day. That day are those days of the week when you take a break from alcohol. Mix try days into your week. Drink Sense, a message from AGLC. Nituraruta tondu ona micemanio yothe uraigua mathiururukaga na kuu makiuga meku mabaga kwaria one uria twakite barabara one uria twakite mai one uria twikirite thitima one uria twikite
nä thirikari yawe ĩraruta wĩra ũcio njogu yako ũgĩcira wĩra ũcio nĩ kwĩruta wĩrutaga nĩ ũndũ mũndũ nĩ athiĩ kwĩgana harĩa arũgamĩte igũrũ wa ngari ũrutagĩrwo nyũmba ĩno ĩ haha nĩho ndutagĩra wĩra wakwa na nĩgetha hingie irĩko iria ndĩ nacio na iria nderĩire andũ aitũ wa kerĩ nĩ thayũ wa bũrũri ũyũ wakwa na ti wakwa ngiuga nĩ wakwa ndĩroiga nĩ wakwa tondũ nĩ ndĩwendete nĩ witũ tondũ nawe njogu no nyende onawe waragia ũkoiga bũrũri wakwa tondũ mũndũ ũtangĩhota kuga wakwa nĩ kuonania ndũrĩ na bata na ndũrĩ na ona ndũngĩũgitĩra no wambe wambĩrĩrie gũkũ nĩ gwakwa na maũndũ marĩa mothe ndĩreka no nginya ndĩmeke tondũ gũkũ nĩ gwakwa na ndingĩenda gwakwa gũthũke nĩguo na bũrũri ũyũ tugĩte nĩ witũ na tũhĩtũkĩire maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire niĩ ndingĩenda kuona rĩngĩ tũtuĩke atĩ ngũĩ nĩyo ĩgatũma ningĩ tũtuĩke andũ a kũrĩra handũ a gũkenera bũrũri wao na nĩkĩo ndĩrakwĩra o ũrĩa na nĩngwenda ndĩmũririkanie tondũ tũriganagĩrwo narua mũno inyuĩ amwe mwarĩa mũikarĩte haha ona toĩ ũikarĩte haha tũriganĩtie nake ndikwenda kũmũgweta tũmeme tũtikanyite nĩguo no ũyũ nĩ mũramwona ũyũ tũriganĩtie rĩrĩa ndambĩrĩirie kuga nĩ tũcokanĩrĩrwo na andũ ana gũkũ bonde la ufa ũyũ nĩ aikarire hakuhĩ mĩeri 3 atarĩ anjarĩria kũnjũria ũiga tũthiĩ tũikare na andũ matũninire matũhũrire nona no niĩ ndamwĩraga no nginya twaranĩrie nao nĩgetha rĩrĩ tũtikanae gwĩka atĩa gũita thakame rĩngĩ o mũsimamo ũcio watũmire njuge ũguo rĩ noguo ũraigua ngiuga ona rĩu ona aya angĩ no nginya onao twaranĩrie nao nĩgetha ũthũ ũyũ kana thĩna ũyũ andũ makoragwo naguo atĩ kuga ng'ania kana ũtweherere na nĩgetha ciana citũ ikahota gũikara thayũ na nĩgetha andũ aitũ moĩ kumagia Mombatha kana arĩa me Gĩthumo kana arĩa me kũrĩa guothe mũndũ agaikia kura oĩ nĩ akainũka mũciĩ ena thayũ wake nĩguo niĩ hatirĩ handũ ndĩrĩ ndoiga ĩno nĩ mbara ya 2022 niĩ hatirĩ handũ ndĩrĩ ndoiga ĩno nĩ mbara ya gwaka ũyũ kana ya kũhũra ũyũ niĩ bata wakwa na nĩ ngwenda gũcokera rĩngĩ njogu ũnjigue wega mũno bata wakwa nĩ thayũ wa mũingĩ witũ wa bũrũri wa Kenya nĩ thayũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩ maendeleo ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya maũndũ macio mangĩhinga macio mangĩnjugaga Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ũrĩa wandeithirie kinya ona niĩ nginya harĩa nginyĩte no ũyũ ũgatuonereria mũrango ũrĩa tũkagera na nĩgetha tũtũre na thayũ na kahinda kau no kariũka nĩguo na we Njogu kana niĩ Uhuru tũtingĩkagirĩrĩria no kĩrĩa twĩna hinya na Ngai atũhete ũhoti wa gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ kahinda kau gagakinya nĩ tũgakorwo tũcokanĩrĩirie andũ na tũkahota kũruta wĩra ũrĩa ũgakorwo wĩ mbere witũ twĩna ma na twĩna wĩhokeku atĩ nĩ gũgakorwo thayũ hau thutha ũcio kana barabara ĩyo nĩyo niĩ ngerete na ihinda rĩrĩa tũraingĩra tondũ twĩ 2021 nĩ tũkũigua na nĩ twanjĩtie kũigua njino irumi ona nginya mataro atĩ wakinya kũu ndũkae kũrĩa kĩndũ na ũyũ mũriganĩtie nake na ni nĩ tumĩte Rift Valley rĩrĩa tũkũigua temperature ciambatĩra nĩ tũiguaga twĩna kawasiwasi twaririkana maũndũ marĩa tũgereire kwĩragwo anarũmwo nĩ nyoka ona gakamũkwa karũga ũhoro ũcio ũgũtara atĩa andũ tondũ nĩ gũkwario ndeto na kwario ndeto ingĩ igũkorwo na ũritũ mũnene ta iragwetagwo matũra mangĩ atĩrĩrĩ irumi nĩ ta ndoro nĩguo ũrĩa watonya ndoro-inĩ rĩ rĩo rĩingĩra rũĩ wĩthambe githĩ ndĩagũthengera nĩguo irumi itinyitagĩrĩra gacoka ngoiga atĩrĩrĩ ũngĩona magĩikia mahigo arĩa maraikia rĩ Njogu ndũkanae kũriganĩrwo atĩrĩrĩ mũtĩ ũtarĩ itunda rĩ ũtirĩ ũkoragwo na bata na ruo no mũtĩ wĩna itunda na nĩroneka rĩ harĩa rĩ no nginya wĩikĩrio mahiga nĩgetha itunda rĩu rĩgĩethe no niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ itunda rĩu rĩtikũgwo nĩguo na rĩkagwĩra mũndũ ũrĩa wa ma na wa kĩhoto nĩguo
tondu tini ndikiheanaga eheanagirwo ni mwene Nyaga no iguo guo koguo ri nie mareciria ati manu mate ndengo matumira thigari manyitwo atiriri uguo marathie ri angikorwo yo niyo barabara monete njega ati ni twaruma president rumai neguo nie ndi haria njikarite kinya kahinda karia Ngai ekuhe bata nä ndä kie wä ra agäkorwo reciria rä u atä niä ngåkoma haha atä ndinde haha nä to nä numirwo ngwä ka atä a nguga atä a rä u nä gå thå kire niä ndä o wä ra niä ndä o wä ra-inä näguo koguo kå rumana ti kä ndå no geria kå rå gamia wä ra kana geria kå rehe gacagaca kana geria kå rehe mbara o rä a ndamwä rire ndä Kakamega nä guo må kamenya neguo cimba njurire ti nyau no agäkorwo nä irumi icio angäkorwo nä cio å raigua ciragå kenia rä neguo na nä cio ciratå ma ngoro yaku igue atä å gä thiä gå koma no wakena tondå no wake thiä na mbere twathiä macinani ngä rä kia nä njä ragwo rä mwe na mwaria na må nene å mwä re å kä atå cerere oko nä å kwenda wä ciria å horo wä giä gå cerera andå a macinani nä makwendete na nä metagia må no nä å kä niä ona niä ndigå kå henia angä korwo gwä kä ndå nyendete nä gå korwo tå tukanä te na andå na tå gä ceranä na tå karanä ria neguo no nawe Njogu nä å yå na niä rä u nä gå thiä ndä rathiä ndä kä irie wä ra tå ngä gä tuä ka ithuothe rä nä twatiga marä a tå renda gwä ka magwaka barabara uguo ndä rakuo marä a ngå mwä raga haha atä tåratengerania niä ndä renda ndige maå ndå marä a mothe magä rä irwo ndä na wä ra wa kå rä kä ria andå a macani ndä na wä ra wa kå rä kä ria maå ndå a kahåa ndä na wä ra wa kå rä kia barabara njä rä ire andå na icio ndikå monera ndä kå u ngå monera ndä gå kå wabici-inä ngä caria mbeca ici na mwä kä re haha na haha hathiå å guo nä guo wona rä rä a ndä rä rä kia niä å guo rä ngiumä ra rä nä guo ngoka gå kä ra githä må tiandå mire ngeke å no nä guo å yå githä må tiandå kire å no nä guo å yå githä må tianjä rire tå rå gamä re nä guo å yå nä guo nä guo koguo niä ndera andå aitå please må tigecirie nä kå må rä ra må tigecirie nä guoya no bata ndä na irä ko ndamwä rä ire rekei ndä cihingie na nä getha gä å ga gå thiå rå rå ka handå ha kå ranagia haha watwä rire na ndwekire tå keranaga nä watwä rä ire nä twamä ona nä thengio nä guo na hau noho tå gacoka tå ke tå iguithanä ria atä rä rä na nä getha å horo å yå hote gå thiä na mbere å rä å thiä te rä må kuona twä kä atä na tå kaiguithania hamwe o rä a twaiguithanirie rä rä a mwaheire kahinda ga gå tongoria bå rå ri å yå witå må thaka na mwega thengiå må no Your Excellency rä ngä njätagwo KK kuma Coro FM nä tuonete mageria maku manene ma kunina ukabira tondu ikoretwo ihana tari cancer ikoretwo ikiria thiini wa bururi na undu ucio ni mwega muno ica ikuhi ni wiriga kwaria hingo ya mathiko kuri uguo mwena western hingo ya mathiko ma maitu wa Musalia Mudavadi na ukiuga no wende ona nduriri iria ingi ihote gukorwo igicama utongoria nigetha nduriri igiri itigakorwo nicio cicenjanagia utongoria no tuthathaurire uhoro ucio njuge atiriri ngwiririe ni ndigukira ngiuga tuthii wira no tondu hau ni uhoro ucio no wagiukire na uhoro ucio no gigiuka no hani ndi munene ndiwe gå tokerwo tå kä rä dynasty rä eto thiate tondå thoguo arä ndagätarä we å tuä ke ndagätarä wakä rwo we ndwagä rwo nä kuona arwaru tondå thoguo nä amaroraga nä guo no gå tikirä hau guo ndakiugire angä korwo nä yo logic ä rä a ä kä rä ho rä andå to makiuga pia atä rä rä
Aiko ni uragitwira haha na nduragiconoga kurugama kiharo kigima kwira andu ati no family ni giathanite miaka eno ri thina ukiri hana inyu ngikimwira atiriri ona inyu ni mwathanite kai andu ange matangiathana okona ni wa mahutirie handu tondu riu ugikeigua inegene ria rikoretwo kiumia giki aiwa to ginya korwo ni hasira na dynasty ona andu ange no mathane ariko ndoroiga oge wa gwiciria uria mundu aroiga wina bata nduoke kuhurithania andu utire mundu utari na uwezo wa gutongoria bururi uyu neguo muthuri mutumia mwanake mukuru uko twenderie maundu maria andu meguteithia kana mekuguna andu uroka kuhurithia andu ni undu wake uroka kuga ati uguo muthuri to cio rathire agacinirwo ngari yake na aracinirwo niki tondu handu nake gya ka accident na gutikire mundu taikoragwo na accident no gucina ngari ati tondu ati ni atwika ni dynasty muthuri uthiete kuruta thithino yake nigetha hote kuhurira gakari gake ri kana rori yake ri ya ukuaga waru agitwaraga thoko ri bata wa kuhurithania andu niki anake aitu ri twina bata wa tunyitanire nao o ngumweraga BBI ni gucaria njira iria tukumateithia mahote kwirugamirira no gucaria njira cia kumateithia kwirugamirira ri ti kuga turumage aciari yao kana turumage aria akuru wao no njira ni teicio ngumweraga turacaria thiini wa BBI menda gukomba mbeca tumateithie gukomba maheo githomo gia gwika biashara tuhote kuga matikurihe igoti kinya biashara ciao cirugame ta cia andu aria angi tuhote gutonya hau agikorwo ni anake ayo a boda boda tumere ukai ni tunyitanithia sako ici na mbeca iria mugu save tuhote mwambiririe igwanda cianyu cia guthondeka bikibiki icio cianyu tuhote nigetha mundu akoragwo na insurance yake nigetha mundu anangikirigwo na ngari kana ekwo na kindu gigi niekuhota guguthukio thibitari na akahota guthondekwo tuhote kumateithia nigetha mahote kurugamirira ciana ciao maundu macio ri nimo moimanaga no tongoria no ti kuhurithania andu neguo na niguo ndakiraga aya atiriri ahekorwo ni murakigwa uguo na aya angito makiuge u ndahutirie kaundu ungiona uria matharurukite na kuu ri kaundu ndahutirie hau Your Excellency no tutaririe ni kuri na mĩario ikoretwo ikiario na siasa ikoretwo igithakwo na gukunja ciegie itonga na athini uteti ucio urawona atia wita mutongoria wa bururi ndigucokera ni uguo ndakwira utire bururi utari na kiria kinene muno makiria utongoria-ini ni uria tukuhota kunina na kweheria andu thina-ini wao na tutingimathengia thina-ini wao na njira ya kumahurithania no tuthengirie thina ucio ni kunyitanira na nigetha turute wira na nikio rona tukigeria gusambaza thitima turasambaza thitima ni undu wake tondu tu wa gwikira thitima na ni turasambaza ni undu ni turenda mwanake ucio we itura ni ekuhota kuhingura biashara yake na tumucaririe mbeca tumukombithie mbeca agure welding machine ahota guthondeka dirisha iria riendagiria cukuru iria hakuhi ni ekuhota guthondeka carpenter endagirie deski na ite cukuru iria hakuhi endigia oria turonire anake ange mehaha magithondeka itanda cia thibitari na tukaiga ta thirikari ni tukwenda kugura itanda icio irathondekwo ni anake acio turathondeka barabara niki na nigetha angikorwo ni mimea itu iria turakuria ni turahota kumiumiria na igahota gukinya thoko ngari citu iteguthukira barabara kana ikwamire barabara nikio turathondeka barabara nigetha tuhote kuona uria biashara itu ikuhaica turaria na mabururi manja ni undu wake turenda moke marehe mbeca ciao ta kiumia giki twi haha twina aria maroka kuma Ngeretha na maroka nigetha twaranirie nao uria meguka ma invest bururi uyu witu iyo investment mareka githe ti wira wanake witu githe ti kwini na thina uria twinaguo Nairobi ino ukiona tukihitania na mwanake uyu na ni ndamuteithirie nigetha agie giti kiu turahitania ni undu wake tondu handu ha guthie wira uria twahirwo ni andu we wira waku ni gutinda haha ukikorogana na andu ugikorogana na andu mieri iganona
one uria mundu uyu twikirite ambiririe kuhingura barabara cia industrial area, one uria ambiririe gutheria mucii uyu wa Nairobi. Maundu macio ma gwikira barabara icio na gwikira thitima na kurehe mai kuri andu aitu, niki tureka uguo nigetha andu moke mekire mbeca ciao guku, mbeca ciare kari ngithi ucio ti wira wana kitu. Iyo niyo njira ya kunina umaskini bururi uyu witu. Twari uhoro wa BBI tukoiga ati turenda mbeca ciume macinani ciuke na guku kianda, tuongerere mbeca iria ciguku kianda. Turenda mwana wa Mathare akorwo ena uwezo wa kuheo basari ingimuthomithia university cia Kenya ona cia nja o toria ciana cia Mandera irathomithio. Iyo ni njira ya kuhurana na umaskini. No ndungihurana na umaskini wa kuga tunya gatonye ngunengere niguo tondu gatonye nake ni oe hari no thina uria agereire nigetha agie na kiria nakio. Twagirirwo ni kwamba kugitira cia gatonye na tukigitira cia gatonye tuteithie njugu na kiana ciake niyo niyo njira ya kunina thina bururi. No ndunginina thina na kuhurithania andu cionge my friend. Na nie ti Uhuru wa Kenyatta woigo uguo. Rora dunia yothe aria mahotete kuinvest na youth nikio turoka na maundu ma IT. Tari uguo turaria ha tuyakwira kurikiriria kuria Dedan Kimathi University factory iria kwambiriria guthondeka chips iria ithondekaga thimu already ni mambiriirie pole pole turendia chips icio kinya turacindia kinya Japan. Icio ti wira twarehera anake itu kuu Nyeri wira wa bata na wira wa technology maundu macio nimo mekunina uthini bururi witu. No ti guka kurugama kuga hurangania hura nyokabi we ati nigetha wateithia no wagenina ciake no we ndunaka koguo please andu aitu tiga kuhurithanio ni siasa cia pesa nane, siasa cia mundu kwenda, siasa cia mundu gwicariria. Ithuĩ turi andu a gwicariria kiria turenda ni tugie na thirikari gututeithia, na niguo nie ndirageria gwika nigetha o mundu agie na uhoti wa kwirugamirira hari ari kana ini ati andu aitu ndikiui no nyugo niguo moni mako ni ngatho toguo wa kijitagwo Nyoks wa Kata kuma kwa Indoro. Thank you mutongoria wa bururi giakwa ni kiogima wa mwiri ni njuga korwo he undu umwe ugagwo kienda gukaririkanwo naguo ni uhoro wa gutigira ati gutire mukenya ugathie thibitari age ndawa. No mwaka uyu wathira ni turakorirwo ni kiundu tutarehariirie na ta bururi ni thiini wa thi yothe kuma riria covid yokire. Tareke turore uhoro wigimaine ta bururi ithui uria turaroire bara ino no na haria tukinyite na hihi tukirore ona uhoro wigimaine na maundu maria ringi tikuga ni githirite hihi twina plans iriku. Wabere ni maundu maria twekire last year na ni njui ni kuria mwe marona twamahingiriirie muno. No nie wabere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho na gucokeria andu a Kenya ngatho na muno makiria gucokeria aria mahusikanite na maundu maya ngatho ati ta mabururi mangi na mabururi manene gukira Kenya andu aria matete ithuĩ tutitete niguo na tutitete ni undu wa mibango iria twekirire tene ya gutuma tutuike ati murimu uyu nduna samba toria wa sambazite dunia ingi na tukahota gwika uguo tutekuhinga economy itu yothe kabisa kuri ni ukire kuria kuhingitwo niguo ni kuria kuhingitwo na ni njui andu no mende ona kuu tuthie na mbere tukihinguraga no twambe tumenye ati kindu kiria kinene thirikari yagirirwo ni gukorwo ikigitira ni maisha ma andu aitu na ngikorwo ni tukuga ati ni twahinga mwena uyu kana andu mainukage mathaa maya angikorwo tureka uguo nigetha andu aitu magie na ugima wa mwiri na matigakue andu ni magirirwo ni manyitirire uhoro ucio na ni tuguthie na mbere na uguo. Wakeri mibango iria twari nayo ya gutigirira ati mathibitari maitu ni twahota kuma iyo no turathie na mbere nayo na nie ndina mathutha ni kwaja mwaka uyu kuma riria twathambirie giko kingi muno
kiari thiini wa ministry ona no njuge hau mundu wetu mutahini arutite wira mwega muno na nituthiete na mbere gutigirira ati andu aitu othe ni magia ta insurance toguo my friend yakuragia haha uhoro wa na kiacio uguo niguo turenda tuhote meandikithie kwa insurance mundu hata kuona insurance ati angiguthwo ni ngari kana guthwo ni biki igi kana agwe ni ekuhota gutengerio thibitari tondu wa kandi iyo turenda kuheana na agathondekwo na akahota guthie na mbere na maisha make ateguthie kwendia mugunda wake kana kwendia biki yake ati nigethe ki atia atuike ni athondekwo nikio ndiraria uguo ndiramwira uhoro wa kuingihia mbeca iria ci mashinani tondu maundu ma thibitari na ma health mothe aria muwe ni devolved na nikio turatindika BBI tuongerere mbeca iria turenda ituike cia devolved ya na nikio rona ona guku Nairobi tukihitania na atongoria aya amwe tondu ndiramera wira uyu no nginya turiruta ya thutha wa mieri iganona thutha wa mweri uyu guka kurikia nie ni kuhingura thibitari mugwanja njeru Nairobi ha ni undu wa wira uria turaruta thutha wa mieri ingi 3 hingure ingi hakuhi 10 Nairobi uyu no ya na turahingura thibitari icio ni undu wa ki nigetha tunine congestion ya andu gutinda ati thibitari Nairobi no andu mathire Kenyatta kana mathie mamarusi turenda oitura Nairobi ige na thibitari na matura maya mangi maitu mothe bururi-ini hau niho ru turenda kwekerera mbeca hau niho turenda kuhinyiriria maundu tondu bururi utari na good health ti bururi ugigia no tonga bururi ugutuika ati andu mareni na gakiria giothe mathukumira tondu cucu ni arwarire neguo gwatuika muci ucio ni mendia indo ciothe nigetha maririre cugwe kana guka kana baba kana maitu kana brother ya turenda kuga turenda a health system in Kenya iria gutigirira ati gutire umwe witu ukaga nafasi ya gutibiwa neguo atekunina indo cia muci wake. And that is why we are focusing on insurance. And gwera nyokabi gaya tuteithie na maundu macio mamwe ni maria ndirakwira turamarutira wabici na turamacorera wabici na gaya tuteithie tuhote kumahingia mwingi wa Kenya ni ukuona na ni ukona batwaria tware naguo na wira uria uratutongoria ketucoke hau ha ugima wa mwiri tondu ni twadivuvire health na riu kwa ihinda riri kwina ngucanio manathia ingi ona marigitari ni makoretwo maigite mirothe nao magavana morio maracokereria thirikari nene ugatuika matirekereirie mbia riria waruta wira uyu ungi wothe ugacoka kana ta waitiririo mai na ugatuika riu ningi ni ta waritu hari mukenya nake aratigwo ha ngwenda ngwire undu umwe Kenyatta gutire mundu ugomete ni thibitari ya thirikari yakwa moi gutire mundu ugomete iyo ni riarutia wira a thirikari yakwa ere ni ndongoretie neguo aya ngiri ni arutia wira account aria mena mbeca ciao ya ni haria gwenda tuiguithanie ni ati ya uhoro wa torukire riu maragucaniria ni ti ati ni mishara yao maragucaniria mongererwo mishara gutire mundu ukire na thina mundu no akiuge ongererwo mushara no ndungihota kuongererwo mushara beyond kiasi kiri ungihota kuriha mundu ya neguo na nie tondu ndikwenda kwaria muno uhoro ucio ri nie ni ngwenda ndimutume inyue wira yetiguo ndimutume wira neguo na wira uria ndamutuma ri ngwenda muthie Kenyatta na muthie thibitari citu ciothe cia public neguo mumenye mishara neguo iri andu aitu mararihwo na tuiguithanie hau na benefits iria maraheo kinya cia guthie githomo na gwika maundu maria mangi neguo mujoke o hau neguo muthie thibitari ici cia private neguo muthie Nairobi Hospital neguo muthie Nairobi West muthie kinyone ici cia misheni neguo na mumoria na inyu muri hagwo mbeca cigana neguo nigetha mukinjire atiriri kana kwama andu matirarihwo kuringana no ria kwagiriire ndio kanto iguithania nie ndikwenda kuga nie nduiga no inyu enyewe tondu niguo kiri wira wanyu mwitaga investigative report athii muthiuruke nigetha inyu ni inyu moka na wa musika na neguo andu ni mararihwo kuringana neguo
no kiria kinene makiria makiu ni ati we ohetwo nafasi ni Ngai na kiheo ni Mwathani kuga ni ukureka mundu akuire gitanda wina uhoti wa kumuhonokia ona ungituika urakarite atia niguo maitho-ini ma Ngai ni wahitia ni wahitia niguo maitho-ini ma Ngai tondu riri ucio ukomete gitanda kiu urenda uteithio waku uria Ngai akuhete wa kumuhonokia na ni warega hau ekiuria ona kio kiagirwo ni kurio na nikio ndiroiga gutire mundu tari na haki ya gwitia kina ni twetie neguo no na ithuĩ tutuĩke ciũmbe cia Ngai na tũrute wĩra witũ kũringana na uma anyway reka nginyeria hau ndikwenda niĩ ndĩ na mbara nĩndĩmwĩraga ndikoragwo na mbara na mũndũ inyuĩ ndatũma wĩra. Thank you so much. Na mũtigakĩũrie ciothe mũtagoka rũciũ mũciũririe ta mũkahingĩrwo atĩ mũtigoka rĩngĩ. Thank you so much, Your Excellency. Na niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ kuma Gũkena FM. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa mweke ũyũ nĩgetha tũkĩaranĩrie na tũkĩarĩrie rũrĩrĩ rwitũ. Tumĩte mwaka mũraihu na tũngĩwĩta mũritũ especially thĩinĩ wa sector ya gĩthomo ũrĩa sector irĩngĩ cirakĩgwetwo. Tondũ kuma last year mweri 15 March ciana nĩ ciatuĩkĩte gũthiĩ thukuru rĩngĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa watũkorire bũrũri-inĩ na thĩ yothe wa COVID-19. Na ciana nĩ ciaikara mũciĩ mĩeri 9 na ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ maratuĩkire nĩ magũgĩcoka thukuru na maracoka mwaka-inĩ ũyũ kĩanjĩrĩria ciana nyingĩ rĩu ciĩ thukuru. Hihi no nyende ũtwĩre mũtaratara ũcio ũthiĩte atĩa, response ya ciana gũcoka thukuru nĩ ĩthiĩte ũrĩa kwagĩrĩire na mĩtaratara ĩgathikĩtwo nĩ ĩikarĩte wega na gũtuĩka gũkĩrĩ na challenges nyingĩ gũtuĩka irathi imwe nĩ ciamomokire maũndũ maingĩ tondũ handũ hangĩgĩthamwo no hangĩgĩkaraga na njĩra yaho ya mwanya. Hihi situation ya ciana gũcoka thukuru thĩinĩ wa 2021 ihana atĩa? Reke nyambe njuge atĩ nĩma cukuru nĩ ciahingirwo na ciana igĩikara mĩciĩ tondũ o ũrĩa tũkwarĩtie hau kabere rĩrĩa ndorio nĩ nyoka ũhoro wa mĩrimũ nĩ ũndũ wa itũmi iria twarĩ nacio na o ũguo ndoiga wĩra wa mbere wa thirikari nĩ kũgitĩra maica no nginya mangĩaikarire mũciĩ kahinda-inĩ kau nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twarĩ naguo na ti thĩna witũ nĩ thĩna warĩ dunia mzima to ciana citũ Kenya ciaikarire mĩciĩ nĩ ciana ciothe bũrũri wothe dunia yothe ciaikarire mũciĩ no rĩu kahinda-inĩ gaka rĩrĩa twamugire ciana nĩ igũcoka cukuru mweri wa January nĩ icokete cukuru na nĩ ngwenda gũcokeria arĩa othe makoretwo gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio ngatho tondũ ningĩ nĩ icokete cukuru no kuga nĩ macokete cukuru ti kuga pia gũtirĩ mathĩna matakoretwo kuo to ũguo waiga nyũmba ĩtaikarĩtwo mwaka mũgima ũgĩgoka ĩgĩkerũnga ogo kũrĩ cukuru yagĩire na nĩroirwo kũrĩ ciana nĩ nyingĩ tondũ no ciagĩciarirwo mwaka ũcio twathirire kana ciagirwo nĩ gũkorwo cingĩrĩte kũrĩ kũmwe kwĩna congestion. Niĩ ũrĩa ngwenda kwĩra andũ nĩ atĩ mũsimamo ũrĩa twoire twoigire atĩ reke ciana icoke cukuru nĩguo na macokete cukuru tuthiĩ rĩu kumagia hau tũgĩthondekaga mathĩna marĩa mekuo handũ ha kuga ciana itigũcoka cukuru mathĩna no megũka na no mekuoneka na nĩkĩo ũrona o kiumia ma ministers ma permanent secretary andũ marathiũrũka bũrũri nĩgetha tu identify kũrĩa guothe kwĩna mathĩna tuthiĩ tũgĩthingaga mathenya marĩa mothe meho na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ciana citũ nĩ irathoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwoguo ciana cicokete cukuru nĩ ngwĩtĩkĩra gwĩ kũmwe na kũmwe kwĩna thĩna no nĩ ngũria aciari na ciana citũ ma withstand the problems ngĩmahakikishaga atĩ nĩ tũramenya kũrĩa kwĩna thĩna nĩ tũthiĩ hamwe let us walk the journey together to rectify tũkĩrectifyaga tũgĩthondekaga na nĩgetha mathĩna marĩa mothe meho tũtigane tweka atĩa twameheria. Kwoguo ndingĩrũgama njuge gũtirĩ thĩna ndingĩrũgama njuge no bata mũnene nĩ atĩ reke ciana icoke cukuru nĩguo tunyitane hamwe na aciari na arimũ na arĩa angĩ tũtigĩrĩre kũrĩa tũrathiĩ tũkĩonaga mathĩna tũthiĩ tũgĩthondekaga
ya na nigetha tuhote ku resume mathomo twaria mari. Thank you. Hii kiuria kingi kiria kegemaine na uhoro wigi githomo ni andu kugweta hana hari ati hena mbeca ciretio aciari cia kuriha thukuru ucio hini thina mungirehera aciari thina. Kaundu karia kangi ni ati ona thirikari ya kwigeretia atia ciana icoke thukuru kwina mafuku ona ni mukuheana mbeca cia githomo kiria gitari marihi na irathi na desk. Kahinda kau ka mwaka umwe almost mwaka umwe ni kararehani na maundu maingi muno. Ciana citu ciana kana airetu maraingira ndawa-ini no uria hihi ukiri muritu ona makiria twana tuingi twa tuiretu turohanda na kaundu kau gekuo na njira nene we tondu ni ukiri baba wa bururi na twana tutu ni twitu nigetha mundu ndakae gutua ati tondu ikogia gathina kau mwana riu muturire wake ni wakinya mwisho no nyende hihi uhe muthikiririe na thikiriria radio ciothe mugambo waku nigetha gutikae gutuika he mwana ugutithia muturire wake ati ni tondu wa kiundu kiria yaturituhire bururi nake tumutige na thutha biu atuike ndagateithika ringi muturire-ini. Wa mbere na nigwenda gukorwo very clear kwanja ciana citu ciothe iria cie day school neguo gutire headmaster wina uhoti kumagia standard 1 Kenya form 4 ya kuga mwana ndeguthoma tondu na fees ntamba kunyita hau kwoguo one inywe ta memerekia angikorwo he mwana uraigatwo cukuru ati tondu yo ndegwa day school ati tondu ati he kindu kiretio na ndanariha ni mau no korwo mbere gutumenyithia na nigetha tuchukue hatua iria yagireire. Ntwaigua guo gutire mwana ono mwe wagirirwo no gukorwo akirwo ati ndanahota gutonya cukuru neguo ni undu wa kwaga fees. So ndenda day school nigetha tutigatuike hena confusion because from standard 1 mpaka form 4 all our children are supposed to be in school na gutire wa kuigatu koguo mungiona ng'ania haha ni araigatirwo tutige cia kwaria nituge haha inywe ne nywe datu mahwira mutigire ciana ciothe cie cukuru na mwana watuika tari cukuru ni inywe mwebendera na iguru muge haha ni ndrone mwana ni gatwo cukuru ni headmaster fulani nigetha na tuhote gu take action. Wakeri na nima tondu na ndikwenda ni kuga tu ni undu wa murimu uyu urari kuo uyu ni thina tukoretwo twi naguo. Ciana citu nyingi ni irora ni undu wa kunyua dawa ici cia kulevia na maundu maria mangĩ na maundu maingi na mathina maingi meku. Thina uyu ri aciari ri na nie ndirenda kumwariria ta muciari na kwareria aciari a bururi uyu witu. Uyu thina ri ti thina wa thirikari. This ni reitagwo kindu gitagwo moral decay. Na moral decay eratu need izwothe tondu ni njui thina uyu gutire mucii tahutiti micii minene na micii minini gutire mucii thina uyu tahutiti. Twina jukumu izwothe ta aciari aciari eti kuga ati uyu ni wira tondu ici ni ciana citu cirora twina jukumu ta atongoria makanitha twina jukumu ta atongoria ma society kuga ni turacira kumenya ciana citu ri marokira na maratinda na mareka atia na ni atia tugwika twi hamwe
tuteithanie hamwe na thirikari no ti kuga uyu ni murigo wa thirikari tondu thirikari ndire na uhoti wa kuingira o mucie muciari ni wewe na hinya ucio na ithu tuga atiriri nitunyitane hamwe na thirikari na tumenye what are we going to do kweheria thina-ini uyu na nigetha tuhote gutigirira ati ciana citu ni twahota kumacokia raini na nigetha matuike future iria ithuothe turenda matuike no wira ucio no turutire hamwe niguo mami no turutire hamwe na kuga ati wira uyu tugutigira thirikari iki thirikari reke itwarie ma ndingihota tondu ndingigira o mucie kwa mundu na nijuo na inyu muri aciari niguo. Small businesses are the heart of our communities and our economy. And right now, small businesses need our support. That's why Alberta's Recovery Plan is providing help today. If your business or nonprofit is affected by COVID public health measures, there are programs to help with your costs. To find out more and apply online, please visit alberta.ca. A message from the Government of Alberta. Akoro mwaka no woriro mwe ni mukahota kurikava na ni mugakorwo mwe gainful citizens of the Republic of Kenya. Thank you so much. Kwoguo work hard. Thank you. Don't look into the past. Work hard, prepare for the future, and so long as you have done your best, I will stand with you, my government will stand with you, the people of Kenya will stand with you to ensure that we work together for you to make a prosperous future out of your life. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Muthamaki Mugathe. Gicwingire hari maundu megi uthii wa na mbere ndaya andu aria me gicigo-ini giki makiria arimi a macani ni makenete ni ikinya ria mutaratara wigie mawatho maria marahitukirio meru ma macani na no turacuthirie tukona minister waku wa urimi Peter Munya no arathiruka riu erekeirie he kahwa na arimi aria twaranirie nao nginya ona studio ni makenete na kimenya mugikuyu akiugaga kamwene niko kambagia ira ona kari thongo agenda yaku ya maundu megie development makiria ya gicigo giki gia kirima kia Mount Kenya, is it on track? It is on track. Na muno makiria o tahau wa gweta wata witu tukiuge tondu athikiriria ria ingi ne mwena uyu wa kirima maendeleo maria tura focus namo ni mabururi witu wothe no nie ne gwenda kuga ati mibango iria tukoretwo twinayo muno makiria maundu-ini ma barabara maundu-ini ma thitima maundu-ini ma macani maundu-ini ma kahua ni kuratwaraga kwinegene ringi muno no aria kunegena aingi riu maranegena ndeto ingi aria tuhotete gutigwo nao riu ni turaruta wira o toguo aragweta tamunya na wira uria araruta na turateithania nake na ni ndiramutindika muno gutigirira mawatho macio meru ma macani ni maroka maya magi meru ma kahua ni turenda moke tondu ni turenda na ni tuwi andu aitu tigota andu aitu tia kuheo andu aitu ni opportunity kana aria mahetwo nafasi ya kurugamirira maundu macio makamatwarithia na njira ya kugwithia arimi aitu maundu macio ni mo ithu turenda guthondeka na nie no nyende kuga we are on course, very much on course ya gutigirira ati maundu macio ni twahota kuhingira ni tweka na nigetha tuhote kurora riu maria tukwaragia hau kabere ati tugithie na mbere ni ati atwethondeka ati maundu maya turekira in place matigacokio na thutha ringi na ni makahota guthie na mbere, alright, na njira iria tumambiriirie kwoguo nie no gwirire tu our development agenda is very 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 much on course and we are very focused on what we want to achieve na maundu maria tukwenda gwika yakwa tu no kuga oguo korwo andu amwe ni mathikiriria na magitikira oya ndamoririe ukai jameni twambe tuige siasa kando turute maundu maria mekuguna muingi witu
nonga kiuga tondu nego agitwikire uria gugutwika acio ni manegene ithuĩ tũrĩ wĩra-inĩ and we are on course. Thank you. Your Excellency, o rĩngĩ ningĩtoka gym Donda wa Banana kuma mitambo-inĩ ya Gũkena FM. Niĩ ndakũrora president ndĩrona a very young energetic man. Kũrĩkia ũrarĩkĩrie tamu yaku ya mũico ya presidency. What next for you? Who knows, ndogo gakorwo tawe rĩu tũgĩũka kũhonjia ũrĩa wakorwo ũikarĩte haha na niĩ ngĩmũria ciũria ta ũrĩa mũranjũria. Mawĩra nĩ maingĩ. Rekei ndĩmwĩre kĩndũ kĩnene bũrũri ũyũ ti harĩa wĩikarĩte ta wendo ũrĩa wĩnaguo na bũrũri na wendo ũrĩa wĩnaguo na mũingĩ ũrĩa ũtongoretie kana mũingĩ ũrĩa mũrarutithania wĩra naguo. Na maũndũ nĩ maingĩ ma gwĩka na maũndũ nĩ megwĩkwo na nĩkĩo ndĩramwĩra nĩ njogu ngũcia nĩwe njogu ngwĩraga bũrũri wakwa nĩguo njogu bũrũri wakwa no ũngĩtara ũguo bũrũri wakwa hatirĩ hingo kaga kĩndũ ũngĩka ona ĩkorwo nĩ kũrĩma ibuti kana mabuti merĩ nĩ bũrũri waku ũrĩa kande ũraka koguo rĩ niĩ ndikoragwo na maũndũ macio andũ matindaga ati ũnene kĩ kwanja ona haha rĩu nĩguo ngũhũcũka gathiĩ kũrĩa Kanyama na Anderson haha na andũ arĩa angĩ ũguo kaiga hĩ ati gwatinda atĩ ũmũthĩ na harĩa Ngai akahe mweke wa gũthiĩ na mbere kũrutĩra bũrũri wakwa wĩra rĩ hapo ndipo mimi nitaendelea tiate kuga mũndũ nĩ mawĩra atĩ na wa niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtinda ngomete haha ũguo ndaiga nĩ hau ona ĩkorwo nĩ mabuti merĩ warĩha kana warĩ na ibuti rĩaku githĩ ndo waruta wĩra wa gwaka bũrũri gũtirĩ thĩna mũndũ witũ. Thank you. All the best. Thank you, my friend. Thank you, Your Excellency. Tũgũkinyia hau. Thank you nĩ gũtũhe kanya gaka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Amũkĩra ngatho citũ na no ngwĩre athikĩrĩria aitũ nĩ makwendete. Ona nĩ moragia na gĩtĩo kĩnene rĩrĩa ũngĩũka studio tũhingũrĩre raini cia thimũ twaranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ no ngene mũno. Nĩguo gĩtiguo nguga haha mũtigakĩũria ciothe mũkĩnine. Nĩ ngũka. Agĩkorwo no mũnjĩte kana mũnĩkaribishe ũkũ tũke hau tũke gũkena tume hau tũthiĩ Coro tume hau tũthiĩ Inoro tume hau tũthiĩ Kameme tũthiĩ nĩmũraga gũkira ti guoya nĩguo niĩ no kwenda nyendete wĩra. Koguo angĩkorwo nĩ mũkuona nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere rĩrĩa ndĩrona kahinda kangĩ tũgũthiũrũrũka ũguo tu kana mũgĩũke hamwe nĩ tũkũbanga na inyuĩ nĩ tũkũiguithania no ndirĩ na thĩna and I look forward to opportunity ya kwaranĩria na gũcokia ciũria cia andũ aitũ tondũ nĩ bata andũ morie ciũria na macokerio na nĩgetha mamenye harĩa tũrĩ kũrĩa tũrorete na niĩ hote kũigua mawoni mao ona niĩ hau ndigĩkorwo ndĩ na thĩna no ndĩkĩmũthikagĩrĩria rũcinĩ. Thank you mũno. We thank you so much. No nyende ũgwete kiugo gĩaku gĩa kũrĩkĩrĩria na hihi ũngĩrĩkĩrĩria no ũgwete ũhoro wa unity ya andũ aitũ a kĩrĩma-inĩ tondũ twagĩcũthĩrĩria nĩ tũrakĩona ũtũndũ. Niĩ tiga o rĩngĩ o ũrĩa nyambĩrĩirie kuga bata wa